Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Matũra-inĩ ma Irũri, Kĩriko na Gĩtuamba, aikari nombu marauga matarĩ na wa kũmetĩka kuma kũrĩ mũiyũro wa maĩ marĩa maumanĩte na kuna kwa ndemu ya Karĩmĩnũtu. Thirikari nĩ tũmĩkaire mũno na nĩtĩrenda kũigua makaya maitũ, na rĩu thaa ici ndemu nĩ iyũrĩte na maĩ nĩ mahingire. Nĩ tũrona ũgwati wĩ mbere itũ tondũ nginya maĩ nĩ makinyire kũrĩa tũtarĩhĩtwo. Rĩu nĩ tũreyũria ciũria rĩ, twĩ nyama-inĩ kana twĩ rũa-inĩ, tondũ ona arĩa othe matũtetagĩra nĩ matũtiganĩirie. Rĩu ithuĩ rĩ, ĩno ndemu nĩ gĩkuũ, tuonete tarĩ ũteithio harĩ ithuĩ no nĩ gĩkuũ. Kuna kwa ndemu ĩno, aikari maugĩte kũmareheire mathĩna kĩhĩri kuma gũthereria mahiũ mao, kwarahĩra irio cirĩ mĩgũnda na nginyagia maĩ gũtonya nyũmba-inĩ ciao. Rĩu ona ndũngĩhota kũrĩma kĩrĩa ũrarĩmĩte kĩ ndemu-inĩ rĩu. Nyũmba mĩciĩ-inĩ itũ maĩ me kũu, na kũu rungu kwĩ maĩ, tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ta mita ta 2-3 rĩ kũringana na harĩa nyũmba ĩrĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria maĩ makorwo mena kũu rungu? Ona twĩna guoya, ona nĩ ũragĩtũkora mũciĩ, nĩ ũkire nginya mũciĩ, nĩ ũndũ ona ĩgĩthiĩte ona kũrĩa matathimĩte rĩ, nĩ mokire maĩ maiyũra, makĩiyũra rĩ tũkũrora kũ? Ona gũtuĩka mweri-inĩ wa ĩrĩ, maabitha a thirikari nĩ mokire na magĩthũrima hathara ĩno, matigana kũrĩhwo na thabarĩ cia wabici-inĩ citiganĩte cia thirikari gũtwara makaya citikoretwo na umithio o wothe, na kĩrĩa matigĩirwo nĩ wagagu wa kũrigwo mĩtũrĩre yao ĩkũhana atĩa wona mbura yathiĩ na mbere na kura na ndemu ĩno yathiĩ na mbere na kũiyũra. Okire magĩtara na matiatũheire awadi na matirĩ marĩha. Na matirĩ matwĩra atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atĩa. Ithuĩ bata witũ rĩ nĩ makĩirige ndemu ĩno kana mamĩhingũrĩre yehere ũrĩa mekuona ũhũthũ rĩ meke atĩa. Na twĩna makaya nĩ tũtwaraga makaya kũrĩa gwĩ thirikari ĩno itũ ya Athi Water. Tũkauma hau nĩ twĩtĩte nginya andũ a media gũkũ kũringana na mathĩna marĩa mothe tuonete gĩikaro-inĩ gĩkĩ. No rĩu tũtiramenya andũ aya ũrĩa maratwendera. Niĩ ingĩhoya thirikari yũke ĩtũteithie ingĩrĩre ũndũ ũyũ, tumenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, tondũ twatwara mateta maitũ kũrĩa obici tũtĩiguagwo. Rĩu no tũkĩmerire atĩrĩrĩ matũrĩhe kana moke mahingũre maĩ mau mao. Wa kũmakania nĩ atĩ mĩciĩ mĩingĩ ndĩtambĩirio maĩ ma mĩberethi, na ũguo mahũthagĩra maĩ ma ithima na njũĩ, na kuona ndemu ĩno nĩ yarahĩire nginya cioro cia marima, ũndũ ũrĩa ũmang'etheirie ũgwati wa mĩrimũ mĩingĩ. Hena kĩoro kĩ haha, kĩoro kĩu nĩ kĩamomokire na kĩoro kĩu tũrekĩrire mahiga nĩgetha maĩ macoke na thĩ na twĩna ciana. Rĩu maĩ maya mokĩte nginya Oroja. Niĩ nĩ thiĩte kũrĩa maita mangĩ hingo 5 nĩ ũndũ wa gũkaya nĩ ũndũ wa kĩoro gĩakwa kĩ haha. Maĩ rĩu nĩ mambatĩte igũrũ makĩria. Nĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte gwĩta andũ aya kĩrĩa moke anema na onakĩona kĩoro gĩkĩ. Thĩinĩ wa macani makwa kũrarĩ na mwatũka. Rĩu ona ndaigua nginya guoya tondũ ndiramenya mwatũka ũcio ũrikĩte na thĩ nginya ha. Rĩu ndaigua guoya tondũ no ndĩrona ta ingĩũka gũtua cai ũcio ndĩkore ndĩkũrĩa thĩinĩ wa maĩ gũciraindĩte gũgaikoro ndĩ thĩinĩ wa maĩ. Nĩ mokĩrĩirie ũramati wa ndemu ĩno kuona ndĩrĩ ona yairigĩrwo na gũtiga mũtino ũmakũrĩire maitho makĩria kũrĩ ciana. Niĩ no nyende matũtarĩrie wega biũ matwĩre atĩrĩrĩ marenda ndemu ĩno ĩthirĩre andũ aigana, tondũ nĩ mathire rĩu nĩ makuĩrĩire andũ 6 ha ndemu-inĩ ĩno o tũkĩonaga tũrĩ o haha area ĩno. Tondũ rĩu ndemu rĩ angĩkorwo ona mbũri yakwa ngiuma ĩkũrora ndemu rĩ, mwana ngiuma ĩkũrora ndemu rĩ, na matirairiga rĩ, na matirarĩ handũ makĩehere rĩ, maragĩtũteithia nakĩ? Ũguo nĩ matũnyarirĩte mũno ithuĩ na nĩ tũiguĩte tũrakarĩte mũno nĩ kĩnyariro gĩkĩ. Nĩ tũnogete nĩ kwĩrĩrwo ciĩrĩro cia maheni tondũ rĩu haha ona hatirĩ njĩra, nĩ twagĩte njĩra biũ. Waki wa ndemu ĩno wahũthĩrire mbeca itanyihĩire birioni 24 na yarongoreirio kũhe maĩ matũra matiganĩte kaunti-inĩ cia Nairobi na Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.